junior secondary tondu nĩ marakorirwo magĩkĩrekererio kĩgĩna kĩa mĩeri 6 ya kuma convert na nĩ magũkorwo nginya magĩ promote arimũ aigana ũna ngwĩciria nĩ arimũ 3,000 magũkorwo magĩ promote ũguo reke tuge ona ministry no ĩrakĩgeria hanini kurekereria thendi na hau no tuga meka wega tukauga nĩ mareka wega tukauga nĩ meka wega hau tiga no hau korwo tuge gap area ya andũ arĩa marenda wĩra na mawĩra marĩa meho nĩ neri no so far so good nĩ mageretie. That's great. Aya nĩ tucoke karatathi ka namba ĩmwe nĩgetha tuthie haici cia kĩrĩa senior council na my lordship na my whatever gravete gukorwo na hahu ate going gets tougher for Gachagua karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo turerwo ati going gets tougher for Gachagua karatathi ka namba 4 ndeto ĩno ĩgatambũrũkio makĩria haha ũguo na turakĩrwo ati muthenya wa ira deputy president akorirwo akiringwo igũtha-inĩ nene mũno makĩria thutha wa bench ya cirithania atatũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩigua cira kana gũthikĩrĩria cira wake gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ bench ĩyo nĩ yathondekirwo kũringana na watho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philomena Mwilu. Hau niĩ Maina ndikuona waragania tondũ ndũngĩcuka maĩ ũikarĩire ihiga tondũ cira ũcio arĩa maraũtuire rĩ nĩo marathitangagwo nĩo mareragwo matiagĩrĩirwo matironeka ta mahetwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kĩũria kĩnene haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ incapacitation ĩrĩkũ yatũmire deputy chief justice oe gaturwa ga chief justice na angĩkorwo nĩ akĩhetwo mandate ĩyo rĩ nĩ marũandĩkĩirwo kana nĩkĩ tondũ ngwĩciria ũhoro wa Cohen panel kuga ng'ania na ng'ania marute wĩra rĩ ona ũngĩkorwo wĩ busy atĩa Maina na nĩ ũndũ ũngĩka na thimũ I presume that is into the digital era na agĩkorwo chief justice gũtirĩ handũ aheanire communication nginya kwĩ majaji aya ti majaji mawakiri maya ma Gachagua rĩ o mĩena yerĩ magĩrĩirwo kũmenyithania kũmenyithia mĩena yerĩ na agĩkorwo mwena wa thitango na arĩa maragĩka atĩ maragĩtetera na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ waheirwo information ĩyo atĩ chief justice ni ahe deputy chief justice mandate ya constitute bench Cohen panel bench ri no aheire deputy chief justice Mwilu kiria mandate tondu ũngĩrora history ya siasa ici tuge deputy chief justice Mwilu ni akoraga na to controversy to iganona no ngwĩhoka nĩ tũkuona kĩhoto haha na cira ũcio wagĩthiĩ appeal day wagĩthikĩrĩrio nĩ majaji tofauti rĩ ngwĩciria kĩhoto nĩ gĩkuonekana tondũ ndigwĩciria ona it was nĩyo njĩtaga an exercise in futility atĩ gũcuka mũndũ gũcuka mũndũ kũrĩ we it did not make any sense atĩ nĩo maratua cira wao tondũ ndũngĩtuĩka defender no tuĩke jaji it does not make any sense. Na kĩũria gĩakwa na kĩnene hau nĩ rĩrĩ angĩkorwo nĩ cira wĩna ona senior counsel ũrĩa ũrateng'eragia our former attorney general nĩ aramoragia atĩrĩrĩ ihenya nĩ rĩake tondũ tũtingĩteng'eria cira nĩguo twĩke atĩ and we might actually plunge our country into chaos tũgĩteng'eria cira tũrateng'eria kĩ tondũ haha cira ũrĩa tũratua nĩ cira wa bata mũno he bũrũri ũguo rĩ agĩkorwo hatirĩ na interest per se hena bench ĩno bench ya atatũ rĩ matikĩeherie tondũ ndigwĩciria mwena wa deputy president ndigwĩciria nĩ ugĩte tũrenda Maina kana ng'ania they have not specified no kuga marauga aya rĩ aya meherio na angĩkorwo gũtirĩ na ulterior motive rĩ mararegera hau nĩkĩ matigĩtĩkĩre mauge atĩrĩrĩ ũkikataliwa ũgakatalika ukiwacho unawachika ni sawa agĩkorwo mena nganja nawe rĩ you should not insist on being fair tondũ at the same time rĩ tũtirĩ tũtikorora ego ya majaji ya tũtikorora pride yao tũkorora interest ya bũrũri agĩkorwo hena nganja nao nĩ metikĩre tu meyeherie for the sake of public interest meyeherie angĩ mari constitute na kuti kuga nĩ mahotwo tondũ makĩrĩ kuo tondũ mekuo ingĩ matikiamũrwa angĩ na makĩrute wĩra ũcio Amino netarerire mũkĩrĩa Amino arerire gĩthomo igai atĩ we agi practice nĩ kuongongaga atĩrĩrĩ yarĩa nao aĩko gĩthũnũ gwĩciria hau nĩ harambĩte kũhiũha and that goes to show you
you know ĩyo nĩyo hit ĩrĩa ĩ ground na nĩkĩo ũrona nginya haha interior nĩ hahiũ haha president agũthiĩ ku appoint minister wa interior okay gwagĩthiĩ ũrĩa arakĩenda rĩ gũkorwo he hahiũ tondũ ndĩronaga njamba itũ ya Kikuyu onayo nĩrenda agaturwo kau no nĩronire nĩ haritũ tondũ ndigwĩciria president haha ndangĩgeria ona hanini gũthiĩ into a by election nĩaramenya ground nĩ very hostile ũguo na appointment na by election though ona tutirĩ na chance tondũ tutirĩ na IBC you know maũndũ marĩ mabanga. This is a self-made crisis. Ino crisis yo there, it is a well calculated crisis. Todo but you see now Kenyans ni marenda kihoto kia. Na you see ino ni njira ĩmwe ya ku deny Kenyans kihoto kia. Todo you see even there are some MPs magĩtuĩka recalled. Ni todo no matuĩka recalled through the todo ne ndirikanaga rĩrĩa Gen Z maugaga anguka nao mora gĩũzu akianguka nao ayage magũthurwo ati todo gũtikĩre na ABC. Na nginya riu nigetha mehere gĩtĩ-inĩ tondũ nginya ũkĩhũthia the process no nginya ũkĩbatara IBC nigetha verify even the signatures. Of course. Koguo tũgekĩrwo situation ĩrĩa atĩ no nginya twĩke ũrĩa marenda. I think the president nĩonete no. Nĩ mũthomi mũũgĩ. Nĩ mũthomi mũũgĩ. Tuthi karatathi kana bainya kau kaija hau. Hau rũgongo-rĩ. Tũkĩamba gũtigana sa deputy hanini. Tũracorerwo mbica mũthuri wĩ haha nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ Senator Karungo Athagwa na mũthenya wa ira nĩarakorirwo akĩregana na bill ĩrĩa andũ marerwo matware mawoni atĩ nginya Friday mahetwo nginya Friday ya kuongerera tamu ya president na atongoria arĩa athure kwa hinda rĩa mĩaka 7 tume mĩaka 5 tũthiĩ mĩaka 7 nake Karungo Athagwa oroiga atĩrĩrĩ muoi nĩ mũka hĩndĩ yagĩrĩire tũtiagĩrĩirwo gũthiĩ 7 twagĩrĩirwo gũcoka mĩaka 4 koguo okorwo nĩ tũgũcenjia mwathanĩre nĩ tũrute mĩaka 5 atongoria tũmatware mĩaka 4 nigetha o mũndũ akorwo na ũigĩrĩrĩki wa ũrĩa ararutĩra Kenya wĩra. Hau nĩ hega mũno tondũ nĩ araugire kĩndũ kĩmwe gĩa bata mĩaka 7 rĩ mĩaka 7 you know nĩ mĩingĩ mũno tondũ no ĩtũme mũndũ atongorie bũrũri ũrĩa arenda tondũ wena mĩaka 4 Maina rĩ mĩaka 4 nĩ ũgũkorwo ũgĩtigĩra gĩthurano gĩkĩroka tondũ tugaga mũtongoria mwega rĩ aroraga rũciũ no muteti mwega aroraga gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩu ateti rĩ kaingĩ maroraga gĩthurano no na gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka 7 rĩ akambatia icio mĩaka ĩyo 6 mũkamuona mwaka wa mũico no akĩmenyaga hakuhĩ kuma tondũ mĩaka 4 ti mĩingĩ and actually on ĩyo ĩna twagĩrĩirwo ku introduce you know midterm elections tũkoria atĩrĩ thutha wa mĩaka 2 mũndũ ũyũ endelee na wĩra kana hũmũke andũ tũma keep on toes tondũ ngwĩciria tũngĩka ũguo no marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ andũ aya makoragwo marĩega mũno Maina magĩetha kura mathiaga nginya mũciĩ kwa mũciĩ magĩtinangagia nyeni no monaga magĩthambagia nginya indo gũtirĩ ũndũ matekaga no marĩkia gũthurwo itho na rĩu ndũkamona rĩngĩ ũkamona gĩthurano kĩngĩ rĩu andũ acio ũngĩmahe mĩaka 7 bũrũri no wathira na mĩaka 7 nĩ mĩingĩ na tũta Kenya twagĩrĩirwo kũheo room for assessment. I wish ona no tũthiĩ na bitu ndiamĩendaga no rĩu kũringana na ango ĩrĩa Karungo arokire nayo rĩ I think we can support that from 5 years to 4 years from actually ngwĩciria nĩ counter njega mũno tondũ akĩgeragia gũ counter ĩno ya mĩaka 7 it's a very good counter arame counter na kũnyihia tondũ kuge coke harĩa rĩrĩ ndingĩrarehire public outroot America 4 years America iko mĩaka 4 na nĩ matongoragia na andũ acio na membere mũno ũguo it has been done ti kĩndũ tũranjia nĩ kĩndũ gĩkĩ tũgĩkagerio na gĩkoneka no to benchmark now ũguo na gũkũ gwitũ rĩ no twĩcirie ũhoro wa mĩaka 4 ĩni we ũkuona atĩ andũ gĩtwarĩrio twĩre ũkuona 7 kana 4 tondũ korwo nĩ na rĩu aya tũngĩramera matigia mwaka na gĩcunjĩ nigetha makĩangũkwo nao okay tũgĩthiĩ na mbere nĩtindie ndoiga no kandũ Dira mbeca kũhĩtũkĩra *317# *317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ ndĩna box 5 hau na wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 o box ĩna mbeca no wĩhotanĩre o mbeca icigana na hau ũguo na no ũkore box ĩna ciringi ngiri 500 mũthenya ũkĩagĩrĩra kwagĩra tũkĩinĩkĩrĩre kĩreka rĩrĩ nonsense mwarĩ wang'ethe agũkorwo arĩ haha na nĩ agũkũha mbeca
tuthi karatathi ka namba imwe haria ndona Gen Z guratuika ni mara overtake Ruto na Raila na maratuika nio hiro nio riu mararia karatathi ka namba ithatu na ndeto no nitambuketio makiria na kuratuika ati majority kana a Kenya aigi riu marona Gen Zs gukorwo mario marakorirwo makioya muthenya kana ario magigukorwo magikungwirwo ni tondu wa uria marakorirwo makinyita itemi hari uhoro wigie kuhuranira kihoto undumwe na gwetha kihonia kia mathina maria magomeira bururi gwiciria haria hakinyire ri Gen Z ne matindikirwo rugito-ine muno and the only way they could go is forward makiona riu haha haria hakinya no tuhetukire na andu aya tondu wa riri warora nginya report iraheanirwo ni IMF Gen Z ayengi matire na mawira na aria mena mawira 75% main informal sector na matire informal sector tondu wa kwenda main informal sector tondu degree iria mathomeire ri citire na mawira hari for example ni urona nginya aria magithomeire warimu ri aikorwo arimu aria marendekana na 40,000 ri na aria marakenda mawira ni andu 300,000 ri that difference is too big na IMF ne raugire the young people Africa ne ticking time bomb no ne time bomb ati o ihindo riothe no ikorwo ikiripuka na you know thirikari ndikone Gen Z mahorerete iciri ni ma ati ni kwagira mai makao marikeire haria makireire na haria makinyete ni monete thirikari yao ndiramaromboia atongoria aria mathurire marathi kwiruira o ene tondu korwo u ni bururi urathingata kihoto kana kwenda gutungata muingiri BH turateanga na kuingatanga deputy president BH turateanga na ati riu bill ya kuongerera term ya president itomeshare renda kuma na yongerere gaturwa ka prime minister aheo wira na ni urona nginya arimu tutirahota kumandika no turarora atongoria no turongerera atongoria mwe aria musara wa arutani arimu ta 50 na Gen Z makinyite handu makona hauri na maithe mao matirona uguo ri why should they not be heroes na nio maumirire fara magithi kuruira bururi wao Gen Z ni maraovatekire Raila Odinga no riu watuikire kazi kwa vijana viti kwa wazee mzee niwe wakiheirwo ituru koguo ni kuonania kio kianyu Gen Z gitirathio ro uguo na ti ati ni kirakorirwo gikironekana ni a Kenya na ni ndeto njega muno makiria hindi ria mbeu njiri makuoya bururi tondu tugaga tirire Eston no mbeu rikari riri nirio riari rikaria mau tondu mau mambiriirie guthie miaka yo niyo andu mathiaga githaka ndiakire kuo no ngikirwo nani na ngwiciria ni maramenya atiriri mawatho maria maguthondekwo thaa icio korwo ni moru ri bururi o economy okorwo ni guthuka ri nio makagiika tondu nio magakorwo mari aciaria rucio nio magakorwo magithomithia ciana mwanake to wi haha tatho tendia kiharo kia ndege miaka 30 ni miaka 30 ri gako ndari tai ona aria marendia ni maramenya matigakorwo no ru anake aya nini ri nio magakorwo makimari riu athuri matuko macio matuko nio magakorwo makinyamarika exactly tariu ri ni maramenya atiriri warehe funding model eno ri nini ni ngarihira mwana school fees na na funding model eno warehe chief murarehe ri nini ni ngarihira mwana thibitari na chief ino irauga ati maternity no uheirwo maximum ya 10,000 ni maramenya uguo maundu mau mothe ni maramenya energy sector eno ri wanengera muhindi nini ni ngatigwo ngirwa na muhindi ati tukimwingata bururi so wisdom ira behind maundu matio tukirora nyamu yorauga ni wambita chief kana sha chief okay authority ni etagwo sha no you see ni insurance diroya ni insurance diroya na diroya eyo tondu ndiri na mbeca ingi noranenga icio tondu ni hau niho njagirirwo gukorwo ndi then ucoke unjikire limitation tari ni ndirethondeka thibitari ura expect mbeca icio cingi nduteko ne hena ciuria twagirwo kurania tondu riri ndutero insurance ino ni ingi ni uthia wakorwo uhetwo limit ya milioni ta 3 ku mbeca icio na utangikorwo biu we ni guthiaga kia biu nyoni ni hinya riu we unjikagirira ngiri 8 ngiri 10 ura expect ndute mbeca icio ingi no rafatara igana ria kindu ndafatara igana ria kindu no rariha insurance tondu ni uramenya ndungihota kuriha igana ria kindu yes that's actually reason yaku kwa insurance ni ati ni uramenya kungiuka kihuka ni utakiu ndungihota kuraise bill icio
ici 10 ona tiga bonge acigire karimo-ini ini konda ikaia o karimo-ini karimo ona cingire nyingaingi na nona thirikari ya gwitekia hinya kia hinya kuna wagirwo gutwetia na nona nginya ni marahetũkirie affordable housing by the way ni maramĩhetũkirie kũratuĩka nĩ yagĩrĩire na kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ Maina former president Uhuru Kenyatta nĩ okire na kĩndũ gĩtagwo huduma card na nona nĩ yateanĩirio. What makes them think that thirikari ĩrĩa ĩgoka nĩ ĩgakorwo ĩgĩthingata affordable housing? Ũguo mbia ici twaruta rĩ, what guarantee do we have atĩ nyũmba icio president ũrĩa ũgoka nĩ akona bata wa affordable housing na nyũmba icio tuone? Ona nĩ kwenda ngwĩre nĩ ndikwenda kwanĩrĩra tondũ ndiamenya nũ ũkarũgama. Iyo nĩ wega korwo selling point ya mbere ya mũndũ ũrĩa ũkarũgama president. Akorwo akiuga nĩ ngamwehereria affordable ino mbeca mũrengagwo cia affordable. President ũrĩa magakorwo makĩhĩtahĩtana na Ruto tondũ na Ruto no akahĩtahĩtana rĩ ona Ruto akambindwo ũngĩ ona akenya kũmĩeheria. Ero ndĩraiguire bunge la mwananchi makiuga atĩrĩrĩ harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte ona nyenje ĩngĩgacindana na president William Ruto nĩo makae. Kegũcokia kana namba igĩrĩ tũrarohoroirie indo iria tũikaranagia nacio exposure to lead poison leads long trail of pain na tugakirwo horo wĩgie indo iria hũthũ ta car battery nicio twĩtaga battery ici muno iria thiru iria ũkoraga cigĩtwo nyũmba muno icagi-inĩ kũrĩa thitima itakinyĩte rĩ battery ciathira cigagwo hau o ta ũrĩa andũ arĩa magĩkundaga maigaga cuba ta souvenirs rĩu andũ arĩa makĩhũthagĩra solar onao rĩ battery yathira matiteaga mamĩigaga hau wone na nyingĩ no ĩrĩa ĩraruta wĩra nĩ ĩmwe no matimenyaga it's a health hazard nĩ kũratuĩka ciana nyingĩ nĩ affectwo kidney failure mathĩna ta mau wakora ciana atĩ anemia matiraikara maisha marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara they are cutting their lives short nĩ ũndũ wa battery tech na matiũĩ na tugaga andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo battery ũraiga nyũmba hau ũgĩciria atĩ you know atĩ nĩ ngerenwa atĩ twĩna battery nyingĩ hau thiru nĩ kwĩnina ũrenina ĩno ndagũrĩte tene battery cia tene ciahanaga ũũ ũra expose ciana ciaku to lead na no makoma makĩgia kidney failure intellectual disability nĩ hakiri kuga atĩ ikaga gũkũnjũka wega ũgakora mwana ndanyita kĩndũ mwana agatuĩka ũrĩa tugaga retarded yathĩ kahora mũno mwana nĩ mũkũrĩre wake mwĩcirĩrie na mũtaũkĩre wa mũndũ nĩ ũregucia mũno o ta ũrĩa wona ngari ĩngĩkorwo na ũiro mũkũrũ rĩ ĩgucagia aciari tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũrathũkia ciana citũ bas mwana akagĩa mithi no iguaga miss bas picking yake ĩgakorwo ĩ thĩ mũno ĩgakorwo tũngĩmatarĩria ũguo meta matereba nĩ makũnyita no wega tũrore nĩgetha mathĩna marĩa mekuo rĩ ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno mokĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno nginya ũhoro wĩgiĩ indo ta cancer nĩ tũgerie o ũrĩa tũngĩhota nĩgetha tũtikerehere ũgwati arĩ ithuĩ mathaa makwa mathiĩte gũthiĩ rĩmwe nyonaga tarĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo ati Judas moment. Judas moment. What do you mean? Karatathi kana namba ithathatũ tamba ũndũ arĩa hau mũndũ gwĩtwo Thaimoni. Ati Judas moment for Gachagua. As close associate drop him. Gwĩciria okorwo harĩ andũ ũtangĩhoka nĩ ateti. Na ĩretwo Judas moment tondũ ateti arĩa aingĩ wonaga you know hĩndĩ ĩrĩa deputy president akĩrĩ deputy president atanagĩikio njarĩ aingĩ ake nĩ mamũteanĩirie nĩ mamũteanĩirie rĩrĩa monire nĩ ingĩra hatĩka-inĩ rĩ gũtuĩkaga arata aku mamenyaga wĩna thĩna mũno ona mamenyaga wĩna thĩna tondũ nginya mũmbunge wa gwake mũciĩ Mathira ona avutire kũmũinũkia wa mũmbi nĩguo avutire na ĩretwo Judas moment tondũ harĩ makĩria ma abunge 60 a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ 40 mavutire yes akorwo akĩinũkio gwĩciria 19 no maugire aca makuire nake na gũkorwo na arĩa makĩ abstainire nĩkĩo ragĩtwo Judas moment tondũ acio nĩ andũ arĩa othe aceraga nao magĩcoka makĩmũtiga rĩrĩa akĩrĩ mũrata wa president ndagĩka mũico ndagĩka 90 rĩ mamũrũgire njogo ĩtanakũga mũndũ gwĩtwo Mũrara rĩ igoti nĩ rĩraugire ndakanyitwo karatathi kana namba 7 court bars state from arresting or prosecuting activist Mũrara na nĩ twagĩrĩirwo gũkinya handũ rĩta bũrũri twĩyũria atĩ angĩkorwo
andå arä a tå rona makä hå rwo nä andå arä a mararia maä nä kä tå rageria gå thingata ta bå rå ri agä korwo mana kä hoto tå tiracienda rä what kind of culture are we trying to nurture in this country atä må ndå angä kä må rä kauge atä nä mwatwä rä ire kä ranä ro fulani na må tihingä tie arakä å rio kä na ti kå henania nä mararia tondå rathiaga gethondekera maå ndå make nä kuga mweri cigana no watwä rä ire kä na na nä kä o gä kä nä tå rona tarä u kå rä onanagia cukuru atä cukuru ä no yahingå rirwo tene må no no warora ndä rä yaingä ra må ndå nä tondå conditions iria yakä two nacio nawe ndå ngä twara mwana kå ona gavana ta uria wakite cukuru yo ndangĩgeria gũtwara mwana wake kũu na rĩrĩa twetĩkĩria atongoria matũre mekaga ũguo na tuti we are not holding them accountable gwĩcie tũgũbatara tukinya handũ Eston na need ya insight mũndũ tũrathie mũndũ insight akatia no rĩu tũkũrũ tukinya handũ tukera mũtongoria atirĩrĩ especially ona tuthiĩte nginya governors oko governor aigwĩka nĩ arwara athiĩ thibitarĩ wa private handũ erwo atige wĩra ni athi hau public ni athondeke public undu angiamukira gutweka e policy we angikorwo we urutaga wira wa muingi athiage thibitari cia muingi uhuthagire cukuru cia muingi nigetha mahote nginya gwiciria tungikinya hau ri no metikire cukuru citu cikorwo na arimu maraigana no cikorwo na equipment ciraigana no as long as mari twaraga ciana cia group of schools ri na thibitari international ri ndigwiciria no matinde magitindanira na ndawa urethiaga ku ukenda gwikwo surgery ukaheo paracetamol maina uria wigua nginya kumwe maugaga madagitari sometimes nginya mafosagwo gutheca arwaru na mai for the sake of hope tondu kuri mundu wamwenderia wamwenderia hope yo ri na iguaga ta hona onoko ti ndawa ri na we ndagitari ni uraigua ruo kumwira inuke ri ukamwira maituka ukamutheca tumai no ni uramenya mama gutiri undu weka ni tukumetha andu kila mundu atuika accountable na wira uria araruta tondu gutiri mundu uria uga ndakarihwo tondu gutiri na ndawa thibitari ari governor ari MC na MC na tukumakuithia murigo muritu muno tondu kio me hau okay thini wa Daily Nation ni tuinekererie na kwirana ati kwina standoff iyo ndio ni ndu ni ugutwira rikio wi haha na kuratuika atiriri ndeto iria twaririo horo wigie DCJ ari na mahinya ma gukura akia point bench no mwena wa Gachagua mawakiri make maroiga atiriri ndeto ino nironeka okay ni maroneka ni makwa appeal that ruling ni mara na ru ni ma bench ni ko appeal the bench formation let's recusal of bench Oster DP's lawyers maroiga atiriri asirithania ucio me marauga ati tigai korora referee rorai game yanyu na gwiciria you cannot separate the two tondu no nginya no nginya referee akorwo referee mwega na niyo na kiuria giakwa kinene mararegera hau niki tondu angikorwo ni haronania wega the side ya deputy president ndiri na faith na bench why do they have to stay there why insist na chief justice ni atige gukira tondu ena itemire nene muno because ni chief no chief justice no president of the judiciary president wa igotiria wa judiciary tondu president ruto ni executive bas ona kene president wa judiciary uguo ni atikire kwaria ni atige gukira no gwiciria aigitwo in a very tight spot gwiciria kama mubango kana gabangitwo wega because agehetia auge bench enori the constitute wega ri ado ne mate no ne mate tuge mabe na jiri ne mage agaja ne mate faith yao na igoti na tore oria ta kwirire haha ati ado ne matete mwihoko na executive ne matete mwihoko na bunge mwihoko witu wi judiciary ini ru enaguoya gwiciria haria ri ati agiuga gutiagiriire uguo ni ate mwihoko na igoti agetikira meke uria marenda bado ni ate mwihoko na andu aria mara support you deputy president uguo haha ni handu hacake aya ogroro horo wigie okay mashira kuria thini wa igoti-ini kuraina riendekithia ria kweheria conservatory orders iria ciagiritie kindi kio korwa kihitirio na awakiri a mundu gwitwo bunge na attorney general aria marendaga cira uyu wambe uthikiririo mbere wa kweherio kwa watho ucio wahagathikirwo kuratuikana no megweteterera ni tondu tiguo kwambiriria actually ri uguo
Hamino araugire atiriri nithutige gutengeria cira uyu because at the end of the day ketuge bururi ni munene kwi any position kana any individual gwiciria bururi uyu you know ndugikorwo we munini kuri Kindiki kana kuri president ate twike uria marenda tuguthie na mitaratara iria yagirire niguo miena yothe ri tugikinya mwisho o mundu akorwo ni iganena na kihoto giake mundu akeinuke you know aigane mundu mukenu riu sina sari ici watwira ri kai yake ruta wirai na riu andu ri karatathi kana be mo Daily Nation hale rugongo muroiga we don't have time to wait niguo marakurwo makira president tondu aikuruje mundu ndiraruta wira tutire na mahinda mangi magutinda haha twetereire na kuria twika mundu arwara athi thibitari ni kuragia na thina muingi muno githaru andu chemotherapy mena thina muingi muno makiria ni tondu mathibitari maramba gwitia mbeca nigetha mundu akorwo akiamukira urigitani oro wothe kana utungata uyu rina akerutwo akinyiririe kuga ati gap process yanga kino na mararuta wira civu ni angaki na ucio ni undu wa kihate guthingiriria andu kindu matarenda tondu mautu at the end of the day na it begs the question what ideka kedo muno na andu matirakienda ri nituragia what is in there for you uniki uthingatite interest yaku niki kuganya mwino ati nigukorwo kiruta wira in matter of weeks then togro tutete andu ati mundu uria we ICU ri utangieterera weeks icio ri agwikate because maudu ma maisha ri you cannot even afford a single second tondu he mundu you know uhotagwo ni murimu tondu wa ndagika cigana mundu uyu ngimwireterere wiki mainano wa munini na twina thirikari you know thirikari itari na regard for you know for humanity dire na regard for the rule of law na ni uru muno maina ni uru muno twina thirikari itararomboia mwingira huthira githuri in everything tukarira kure university tukoga cina cito itirathoma ciana makeria magiri 50 na iremetwo ni undu wa funding model eno jero tokero horera ithu ni ithu wega wa nyamu ino thibitari tukamera atiriri tutirahota kuriha thibitari na chief ino yanyu magatwira horera wiki cigana ona tukumunora wiki cigana ona ri woraga andu igana ne wega nyamu ino ekonda ruta wira ni ambe igukeheri ni igukeheri turandiamenya no igwa haminwa uguo woiga muthuri ucio arori ihenya ni riake niki atengena tugithie ku twagire guciarithania mutaratara uyu no ngira ruta wira niki na ucio niguo thina actually wa administration you know maybe no ikorwo na ideas jega but execution ena mahenya maingi muno ndiramba nginya kunyita you know kunyita model yao neona wena idea tumeigirire ihenya netu ali no aikwa ihatha hena nitoguonete na no comment about it briefly gucio ni mo university don hado mo university okay the standard karatathi kana bemwe mo university fights for survival ena thire wa bilioni 2.4 bilioni 2 na ni ukoretwo yani for a very long time management ya mo university ni koretwo na thina na yajirie o haria no igure manda gwa kiuga atiriri shukuru ino tutirire tongorio ni andu agicigo kingi na makiingata muno ma professor aicigo icingi na nio magirirwo gutwira maingata kama professor acio niguo mekihete tondu hau mismanagement yaji hau shukuru yaji gutembia ciana cito cie muci shukuru yoyaga andu hakuhi 40 iroya andu 20 riu arutwo aya 20 urenda mathieko because tugika undu twita bururi ntwageirwo gwiciria atiriri you know where does it put us as a country na ndio na risk ya atiriri Esther tondu no egaturo riu tugaga muthomi mugena ikagiri tukabere riu tukuigwa next time tondu ndio thuku cio ndure migunda minene ni abia kwendia actually they will privatize it makuga nyamu ino kuringana uria turona ri ino no ikiro kindu gitagwo privatization ta JKIA kioyo ni kureho adani ungi hau agikio mo university nethio uguo riu iroletwo out university ciothe neno yothe yajiririe ha mismanagement of resources aya tegetabe tukinye hau muthi ukumera atia
ni no ndemerire tukorwo na mwihoko twita Kenya tondu ithuĩ tũngĩte mwihoko rĩ bũrũri ũyũ no ũrire tondu nĩ tutete mwihoko na atongoria aitũ nĩ tutete mwihoko na honge nyingĩ cia cia thirikari no tutigate mwihoko na ithuĩ enyewe ya Kenya tondu power belongs to the people ithuĩ nĩ ithuĩ tuthuraga andũ aya na no ithuĩ tũngĩmainũkia ngwĩciria nĩ twathoma no mũndũ athomaga na rĩake ihĩtia ti ihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera thank you muno Eston nĩ ngatho tutikiarie kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa nyene amen no rĩme gũkumia ona wetaguo thank you aya toirikia na kuga atĩ ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha nĩguo Eston atũria gĩtũri ihenya nĩ rĩakĩrĩ tũrateng'era na nĩguo mũgĩkũyũ nĩ arĩonete akiuga riunaga gĩkwa ihatha na ũguo ithuĩ tũtige ihenya inene na tũtigakue ngoro nĩ tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie na ũtarĩ ngwĩraga nĩ mũigĩre kwĩna mbeca ngũka nacio gwĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe rĩ ithano nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩ gĩkinya ngiri 500 no nĩcici haha na nĩ ũkũne mbeca icio gwĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe wa ũkorwo nĩwe ũkwambĩrĩria mũthenya kana ũkũhingũra thikũ ya ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩroka tũcire merĩ matatũ. Kameme TV.